aciarirwo mwaka-inĩ wa 1969 itũũra-inĩ rĩa Geteti, Gĩthũngũri sub county, Kiambu county. Nĩ aciari ake nĩo Samuel Kariuki Gathũmbĩ na Mbere Nyarũirũ Kariuki. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Michael Gathũmbĩ, Alice Wambui, Helen Wangui, Lucy Nyambura, Pastor Simon Ngure, Ruth Wanja, Martha Mũmbi arĩ mwana wao wa kerĩ. Gĩthomo. Mwendwa Nĩirĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Kagaa Primary mwaka-inĩ wa 1975 nginya akĩrĩkia. Ũnyinyi wake. Mwendwa Nĩirĩ nĩ ateithagia aciari ake mawĩra marĩa marutagwo hĩndĩ ĩyo. Kũhika. Mwendwa Nĩirĩ nĩ mendanire na mwendwa wake George Mbũgua na makĩhikania na mũtugo wa Ũgĩkũyũ mwaka-inĩ wa 1990. Nĩ matanahĩirwo na mwana wao wa mbere Mary Nyarũirũ. Thutha ũcio ciana ingĩ nĩcio John Wangarũro na Jennifer Wangarĩ. Kanitha. Jennifer Wanjeri. Kanitha. Mwendwa Hana nĩ atwarirwo kanitha nĩ aciari ake mwaka-inĩ wa 1970 na akĩbatithio nĩ Father Ũturo kanitha-inĩ wa Holy Family Catholic Gĩthũngũri. Thutha ũcio nĩ athamĩire kanitha wa AIPCK. Nĩ aingĩrire kĩrathi na akĩrĩkia na akĩigĩrĩrwo moko na akĩhingũrĩrwo kũrĩa irio cia Mwathani. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2003 nĩ ambĩrĩirie kanitha wa AIPCK Thura Church. Nĩ atungatĩte ta mwarimũ wa Sunday school na mwandĩki wa Mothers. Akoretwo mũrũmĩrĩri wa AIPCK Thura Church nginya kũhurũka gwake. Mũikaranĩri wake na andũ. Ararĩ mwendia andũ na mũtugi. Ndwari. Nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2024. Nĩ akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ mwanya ta Nazareth, KU Referral, North Kinangop, Natural Juice Center, Kahawa Sukari, Better Care, Emily Women's Clinic Kahawa na Radiant Kiambu na Ngara Complex. Kũhurũka. Kũrĩ mũthenya wa kerĩ mweri 9 mweri wa 6 mwaka wa 2026 ũtukũ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani gwake mũciĩ. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 57. Atiga mũthuri wake na ciana ciake 3 na tũcũcũ tũingĩ. Tũkiuge atĩa? Nĩ Mwathani waheanire na nowe wacokera. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Tũmũhũrĩre irohĩ nĩ tũthomera ngwĩciria mũndũ wothe nĩ aigua na nĩ ndĩrerwo nĩ kũrĩ na QR code, koguo arĩa mena thimũ nĩ mekũhũthĩra QR code na gũgĩe na rũgano rũu akorwo tũtinaheo ng'ano. Ũguo nĩguo kũhana. Ndĩrenda kuga andũ arĩa mena tribute othe korwo no moke haha marĩ othe tũrũmanĩrĩire nĩguo tũngĩthiĩ wega. Hihi kũhe mũndũ ũtarĩ na hinya nĩ njũĩ na mũndũ ũramũrũgamĩrĩra oke arũgame nake nĩgetha tũthiĩ wega. Arĩa mena tribute. Ihinda rĩa tribute mũndũ wothe wĩnayo korwo no tumĩre haha tũrĩ ithuothe nĩgetha tũthiĩte wega. Tũthiĩ tũrũmanĩrĩire wega, mũndũ akaiga rathoma yao tũgathiĩ ũguo na nĩ tũgũthiĩ wega. Today we gather with heavy hearts to celebrate the life of a remarkable woman, our beloved mother. Through words cannot fully express the depth of our love and gratitude for her. We are honored to pay tribute to the woman who shaped our life with her unwavering love and wisdom. Mom was more than a parent. She was our first teacher, our greatest supporter, and our constant source of strength. She taught us the values of kindness, honesty, hard work, and faith.
Through her words and actions, she showed us what it means to love unconditionally and come for others' selfishness. She devoted her life to her family, always putting the needs of others before her own. Her warm smile, gentle spirit, and caring heart touched everyone who had the privilege of knowing her. She was a pillar of strength during difficult times and a source of joy during moments of celebration. As her children, we will flourish, forever cherish the memories we shared, the lessons she taught us, the encouragement she gave us, and the love she showered upon us every day. Her guidance helped us become the person we are today, and for that, we will be eternally grateful. While her passing leaves a void that can never be filled, we take comfort in knowing that her legacy lives on through her children, grandchildren, family, and all those who live she touched. The values she instilled in us and the love she shared will continue the guide for the generations to come. Mom, thank you for every sacrifice you made, every prayer you offered on our behalf, and every act of love that made our lives together. Though you are no longer within us physically, your spirit will forever remain in our hearts. Rest in peace, dear Mom. You have fought the good fight, finished the race, and left a legacy of love that we never forgotten, forever loved, deeply missed, and always remembered. Your loving children. I still cannot believe that you are gone. Just last month, on the 12th of April, we were talking, laughing, and sharing precious moments together. Never did I imagine that those moments would become some of the memories I would hold closest to my heart. Your passing has left a void that words cannot fully describe. It feels unreal to think that I can no longer see your smile, hear your voice, or feel the warmth of your presence. You are more than a mother to me. Many thought that I was your real daughter, but you are my guide, my teacher, my protector, and my greatest source of strength. Whenever I felt uneasy, I would come and share. And when I left the place, I would feel at ease. I shared many things with you, some even my own biological mother would not be able to share with. Thank you for every thought taught me, every prayer you said for me, and every sacrifice you made that I could better life. Thank you for the loving one even more when I was difficult, encouraged me when I was weak, and believing in me when I doubted myself. My heart aches because I was just with you last month, never knowing that I would be one of our final times together. Yet I am grateful for every moment we shared, every moment we created. We lived under the same roof, ate from the same pot. You waked up early to make breakfast on us. I did not feel I was not one of you. You even warm water for us to go and bathe. Yet we were old enough to do that, but you were so caring. Rest peaceful, Mom. You fought your battles, carried your burdens, and you gave all those you loved. Your journey on earth may have ended, but your impact on our lives will never fade. Rest peaceful, Mom. We will always be loved, peace, missed, and remembered. Let's sing. Losing you is the biggest heartbreak that ever happened to me. I was never prepared for it and I will never be. The thought of not seeing you, not hearing your voice and not talking to you again feels like a deep stab in my heart. I want you to be at peace no matter what I do. I can still hear your laughter in my head. All our shared memories keep flashing back as if my mind is constantly pressing the play button. If only I had known that you would be gone so soon, I would have hugged you a little longer the last time we saw each other. Your loss is deeply painful, not only to me but also to everyone who knew and cherished you. The love, kindness, and warmth you shared with us will never be forgotten.
Rest in peace, Grandma. I will never ever forget you. Thank you for the love, care, and precious memories you gave me. You will always hold a special place in my heart. Until we meet again, Grandma. Dear Grandma, though you are no longer here with us, your love, kindness, and precious memory will forever remain in my heart. I miss you dearly, but I am grateful for the time we shared together and for all the beautiful moments you gave me. Your love, care, and warm precious always brightened my days. The lesson you taught me and the love you showed me will stay with me for the rest of my life. I promise that I will never forget you. Your obsess leaves a space that can never be filled, but your memory will continue to live on in our hearts. We take comfort in knowing that your love will always be with us. Rest in peace, Grandma. We all love you and will miss you forever. Tribute to our beloved cousin, Shiko, from the Mojiros, your cousins, if love could be given a face in our family, it would like you, Shiko, dearest cousin. There are some people who don't join a family. They hold it together. That was you. You were older than us, but you never made us feel like children. You walked beside us. You listened to us. You loved us without conditions. You were kind in a way that felt like healing. You were gentle in a way that made the world softer. You were sensitive with every word you spoke because you knew words could either build or break. You choose to build. You were loving, supportive, and your smile never left your face. Even when life You were sensitive with every word you spoke because you knew what could either build or break. You chose to build. You were loving, supportive, and you smiled. You smiled. Never left your face. Even when life got heavy, you gave us that smile like it was a gift. You brought us together in every family meeting. You were the quiet strength in the room. And in our chama, the Mugiros, you turned a group of cousins into something deeper. You turned us into a family. You made the room warmer just by being in it. You made sure no one sat alone. You reminded us that family is not just blood, it's how we show up for each other. When we heard you were sick, our hearts sank. The weight of it was too heavy to name. We were scared, but you, Shiko, proved us wrong. Wamukiri maragona manduiro Gayore pere tutingi hotonido Wene nyaga
twakuhoya tuhoyaga wendani na gĩtĩo na nyingĩ cia wendo arũrĩre wĩiguano wa gĩkũyũ na mombi mwenenyaga twakuhoya gĩtũhoyaga tũkonana tũrũme kuma ng'ongu nginya kare matũra hĩndĩ ĩyo kĩani gĩgathira yomba shaita aciari aitũ. Thank you. No mũikare thĩ. Thank you mũno. Ngwambia na kiugo kĩmwe tu. Kiugo kiuga atĩrĩ ndĩrauga ngauga cancer will die on no ĩgakua onayo ona twatũra no ĩgeka atĩa na Ngai nĩegũtũiga mĩaka mĩingĩ tuone ĩgĩkua ĩthire. Nĩguo mũndũ aciarwo rĩ nĩarĩ iroto nyingĩ mũno na o mũndũ ahoyaga agakinyanĩra kwa wega wa Ngai. O mũndũ ciakwa mami nĩ watũma ikinyanĩre na njĩra ona itangĩhota gũtarĩria. Korwo ndatara andũ arĩa manyitĩrĩire na maũndũ makwa na wĩini wakwa mami ingĩgũtara maita maya merĩ. Nginya thaa ici no ndĩrona irathimo cinyumĩte thutha nginya thaa ici no irabuata. Ndigũtetia Ngai kana nyone kaĩ ta tũtiganĩirie twĩ ta bamĩrĩ. Ngũmwĩra nĩ thengio nĩ thikũ icio atũhete tũgaikara nawe. Mami wananjikaria thĩ ũkanjĩra ndigetange nawe nyambe njĩke maũndũ makwa magacĩre. Ndakwĩra aca reke mami ngũtware thibitarĩ ũkanjĩra aca John eka ũndũ gwĩka maũndũ maku ona niĩ ndigũthiĩ thibitarĩ. Ũcio ararĩ mami. Ngakĩona njĩke makwa nĩguo wĩtĩkĩre tũgĩthiĩ thibitarĩ. Twanagiana mũno nake mũno nĩ tũgianĩte na ngĩtara thibitarĩ tũthiĩte nĩ nyingĩ mũno no Ngai nĩ mwega nĩaramwonirie. Mwaka wa 2024 mami wonwo na cancer we nĩwe watũheaga hinya ũgatwĩra tũmĩrĩrie. Watwĩrire cancer no ta homa no ũkũhona. Ũguo nĩguo mami atwĩrire. Wĩtĩkio ũrĩa ũrarĩ naguo ndingĩhota gũtarĩria ũcio was on another level. Mami nĩ ngwendete na ngũtũra ngwendete we nowe kĩboko. Rũmbo ndainĩte ngaiga mami rĩrĩa wĩ mũrwaru ndionaga toro nĩ ihoya ndandi ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa nĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire ndareire ondetwo nĩ aratani njokie ngatho ona korwo nĩ kũrĩa ngĩmatanga gĩa kendo. Kwĩra atĩa nĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire ndareire ondetwo nĩ aratani njokie ngatho ona korwo nĩ kũrĩa ngĩmatonaga tanga gĩa kĩndũ ona korwo nĩ kũrĩa ngĩmatonaga tanga gĩa kĩndũ. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Kaĩ thĩno nugaga atĩa ndagũkuhĩrĩria ũru na karũgano ga gwitũ gatikumaga rũrĩmĩ. Tiganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka. Mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ciake augaga atĩ
Ndari Ditaine Amodeno Ewa afafa Mugangari hanake Muguri motana Wiwi mwone wendo Ugangaya Omirawa Namaka Nagunomi Maito wajikungari hanake wanyongidirie wega na ndiamwiririe ngoro kugangaya ewe awa nikujiara na maho egoyo wa mwendwa ndiwe ngari hanake Jagurire gatagathini kaingĩ watumire gakinjiari ngĩhiria wegoyo warata ndiũĩ ngarĩ hanake kũrĩ ngayagĩra na makanyamũkĩria kuga ngaya ona mai mahoya ma akaingia regio na mwĩra tabata mũrathimo mũno na gwĩciria o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake o mũndũ nĩ oĩ na gathabarĩ karĩa matwarani o mũndũ ũngĩrũgamia mũndũ haha nĩ oĩ gathabarĩ karĩa athiĩte akienda maũndũ mao magĩrĩre kana magacĩre o mũndũ nĩ ageragia ũrĩa othe gwĩka atĩa niĩ ũhoro wa ũhini wakwa ndiĩmenya tondũ ndiũ ũrĩa Ngai aratũmire mũmenye sijui no wendo wa Ngai no Ngai o ũguo na aratũma mũmĩiyũkie na mũmĩende ndamũcokeria ngatho mũno na inĩ thengio mũno na ngenginyie hau thengio mũrathimwo mũno thank you Thank you muno. Kei tu appreciate andũ acio na rũhĩ.